Mwako ũyũ ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya General Mathenge thutha wa nyũmba ya wonjoria ya Westgate nĩho mũtino ũcio ũronekanire. Ikuũ inya na andũ angĩ 10 nĩmarahanyũkirio thibitarĩ kũrĩa kenda ao nĩmarĩkĩtie kũheo rũtha na makainũka. Marathiaga na mbere na mĩhang'o yao ya waki. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya waki Aida Mũnano, waki ũcio nĩũrũgamĩtio o rĩo. Oho augĩte barabara iria irigaine na waki ũcio nĩigũkorwo ikĩhingwo. The measure that we have taken today is we are asking that the construction, especially in this area, should not continue until we have certified safety reports coming from the consultants. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Jeffer Kassan nĩahoete thirikari ĩkorwo ĩkĩoera ikinya andũ arĩa makoretwo magĩtabania waki ũcio. Ningependa pia wale ambao waliofariki wapatiwe fidia, ni watu maskini, sisi pia tuko, nitaanzilisha hiyo mambo ya kuhakikisha wamepata matanga ambayo inayofaa. Kĩama gĩa kũrũmbũiya waki wa nyũmba nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtabania ũthuthuria makĩria igũrũ rĩa kũmomoka kwa rũthingo rũu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.